Bunge ya kaunti ya Nyandarua kwa ihinda ritanyihiire mwaka umwe ikoretwo iri gitumiro kia bara, MCAs magitukura na bara ya mwiri na wari angi magikora makiagagio ni maabitha a borithi. Ni ndeto ikoretwo igicungiriria gwikururia na kurugama kwa motungata matiganite kaunti-ini ino, kuona bajeti ndikoretwo ikihitukio. Urira ritu ria nduma itu iritu na ni turahopa gutigacokererwo ringi, na nikio wona emblem yo twa launch ironania riwa rikiumira ati utheri mweru ni ukumira Nyandarua niguo Nyandarua ikare na njira ria yagiriire. Ni kumana na uguo matuite itua ria gucenjia maundu matiganite hamwe na mwari gucenjia ruri kana rogu iria mahuthirite kwa ihinda iraya. Igongona riria ritwarithirio na mbere ni Speaker Ndegwa Wahome, na nikio turanjiriirie nyamu itagwo rogo kana emblem jeru ironania ward citu 25 ikonania ina riwa hau, kuonania ni kugite no theri mweru na igacoka konania mimera tondu Nyandarua ni county ya Girigasha. Riu tukonania ithio mawatho maitu na oversight itu na representation itu ni gukorwo imaundu-ini mau ward icio 25 na uhoro wa kugia na gucangararamuka na gucoka kugia na uhoro ati ino ni county ya Girigasha. Wahome aroiga undu uyu ni kiambiriria kieru na utheri ni umarire, na riu marongoreirie kuruta wira atari ngarari, kuona ihinda riria makoretwo makigucania Nyandarua ni cokete thutha na gikiro kinene. Nyandarua ni kugena new direction, bunge heo space yayo irute wira wayo, executive nawe implement maundu maria matukio ni bunge niguo bururi witu wa Nyandarua hote guthi na mbere. Ona kuri uguo Wahome ni eraheire na kuga ati ni manyitite itemi hari guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi, na korwo atongoria aria makuingira bunge-ini ino no marumirire mawatho na mitaratara ino mieru, no marute Nyandarua irima-ini ria wagi wa uthii wa na mbere. Andu aitu othe aria maguka MCA ru arutia wira itu na utongoria wothe wa county assembly uri gaidagwo ni nyamu yo rogo yo na emblem na mafuku mangi twarehe, mafuku maria mari inifofaga mwananchi wathani-ini wa bunge. MCAs nao ni meraheire ikinya ria kugia nyumba njeru iria iri na wabici ya MCA 42 makiuga undu uyu ni ukumahuthiria mirutire yao ya wira. Ni murona ofici cirarikire haha ni cikorwo cikiraunchwo muthenya uria cikorwo cikiraunchwo ni kuga gutire MCA ukaga gikaro giake. Thutha wa gukorwo hingitwo kwa ihinda ritanyihiire mwaka umwe, riu kwina mweneni wa kwagirira kwa maundu bunge-ini ya kaunti ino ya Nyandarua. Handu-ini ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-ini ino ya Nyandarua, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.